Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Michuki mwena wa Igego Kangema nĩ kwarutwo kuma ndũrĩrĩ itiganĩte matabanĩtie macindano ma nyĩmbo iria ciyũirwo nĩ motaro maingĩ. To nyĩmbo tu amu no magĩte na kanya ga kũruga irio mĩthemba ngũrani ya kĩũndũire. Matikariganĩrwo nĩ ũhoro wa ũndũire nĩ tondũ ũndũire gũtirĩ hĩndĩ ũrĩthira. Ũndũire ũrĩ oho ona twathiĩ gĩthomo gĩa tekinoronjĩ na maũndũ marĩa ma kĩrĩu, ũndũire ndũthira. Bata mũnene wa mũthenya ũyũ nĩ gũkũngũĩra ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũteithia mũrutwo gũtaũkwo nĩ ũrĩa ndũrĩrĩ ingĩ cikaraga. Tumana cultural dance ĩrĩa tũkũ-represent gũkũ, na bado nĩ tũharĩrĩirie irio cia Ũgĩkũyũ iria nĩ ta ndũma, ngwacĩ, mũkimo, ũcũrũ, mũrati na ciothe ciĩ gũkũ. Koguo na bado culture icio ingĩ ciĩ kuo, koguo nĩ tũronania challenges iria ciĩ kuo. We are celebrating and showcasing the different cultures among our students. In today's event, the cultures are being reflected by performances like traditional dances, music, drama, African cuisines, and hospitality skills. National integration and harmony is highly emphasized in this country. And through this cultural event, we are achieving national cohesion through our students. Gũkĩrĩ ũguo andũ ethĩ nĩ morĩtio kwaga gũteanĩria ũndũire wao, kuona no ũtuĩke kĩhumo gĩa kũrehera bũrũri ũtonga. Inatupea tujue mingi kuhusu utamaduni wetu, na pia it attract tourism attraction, and actually we have culture inasaidianga people from going out of their mila na desturi zao. Pia zinasaidianga because nowadays so many people wanasahau their language. Kĩndũ gĩgwĩtwo technology nĩ very important, na matukũ ma thikũ ici tũrahũthĩra technology nĩ ũndũ wa gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo earning of income. Na rĩu culture itũ kana utamaduni witũ kana ũhoro wa ũndũire angĩkorwo nĩ tũkũhota kũtwara thĩinĩ wa nenda, nĩ tũgũkorwo tũkĩ-attract tourism thĩinĩ wa nation ĩno, na nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩ-earn income kuma mitandao-inĩ. Iribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Michuki Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.